Thutha wa munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kuga ndekwenda kuona mũndũ ũrateng'ũra ũrĩa warĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, rĩu Gachagua nĩ amwarũkĩte thutha wa Uhuru kuga arĩa mathurirwo matongorie bũrũri mategũtinda makĩgĩrania ndeto cia tene iria ĩtete mĩhuhu na njambio. Gachagua acoketie na kuga ona ndereba agĩtwarithagia ngari nĩ arora thutha ndagatige athii kana mĩrigo yake ĩrĩ oho, na akauga gũtirĩ hĩndĩ magatiga kũrora na thutha. Akenya nĩ mathiĩ mwena ũrĩa wa comment section na mako makiuga ũũ. Hena Ken Kimani akauga a leader should not talk too much, being on the media every day brings controversial statements. Hena Liz Wambo akauga ndirĩ ndona mũtongoria mũkĩgu Gachagua, arũme a Nyeri nĩ marĩ gathĩna nĩkĩo motagwo nĩ aka ao. Hena Nji Mama Kelusi akauga politics is sweet. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.